Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Maya nĩ mohoro Gitau, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko. Naho ya ũmũthĩ nĩ Wangui wa Mwangi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na tũkĩambĩrĩria, maabitha a borithi hamwe na athuri a nyumba 10 nĩ mahithũkĩtie bangi ya mũigana wa mbeca ũtoĩkaine nginyagia rĩu itũũra-inĩ rĩa Kameme Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ thutha wa gũkunyĩrwo ndeto ĩno nĩ mũingĩ. Mũndũ ũrĩa ũrekũĩrwo gũkorwo nĩwe mwene bangi ĩno arerĩkana nĩ aretharire mbere ya borithi kũmũkorerera nĩguo mamũikie ngono, na rĩu mĩhang'o ya gwethana nake nĩ yambĩtie nĩguo akinyio igoti-inĩ na kũhingũrĩrwo thitango. Gũkĩrĩ ũguo, mũnini wa cibũ wa itũũra rĩu Joyce Wanjikũ nĩ arutĩte mũkana kũrĩ mbeũ njĩthĩ kwaga kwĩingĩrania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, gũkũ akĩgathĩrĩria mũingĩ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra maabitha a ũgitĩri kũhĩtana na wĩkinaĩ. Through a tip from nyumba 10 tumepata information kwamba kuna bangi imeweza kumea mahali hapa kwa hii shamba, na tukakuja kufanya msako na wakati tumekuja tumesaidiana na the members of the public na tumeitoa yote, na hii kazi tutaendelea kufanya juu ni directive kutoka kwa deputy president wetu Rigathi Gachagua, na tutahakikisha kwamba kama kuna any other yenye iko hapa tunapeana warning. Mtu yoyote kama amefanya hii jambo ayache, juu tunamfuatilia na tutaendelea kufanya hii msako. Hii eneo yetu tafadhalini mtusaidie, sio bangi tu peke yake, lakini kupandwa sijawahi ona, lakini ya kuuzwa inauzwa, lakini hata hao askari wanakujaga kuchukua hongo, na si wa hapa, ni wa mbali, unawaona wanakuja wanachukua. Hata siku moja mimi nilisema nitapigia madam, na nikiona mtu mimi nitapiga. Hata DCI nimeshamwambia Kasarani, kwa sababu iko watu wameharibu watoto wetu kabisa. Tunataka tushikane hapa, hata hiyo pombe iishe. Wazee hatuna, ni warevi, watoto hatuna, hiyo ni mambo kabisa. Kupigana hata pombe tunajaribu kupigana nazo. Hizi ndio na madawa ya kulevya. Watoto wetu wameharibika. Hata kazi wanashindwa kufuta hii kiro kinene na gutiga mwingi mwena uyu na wagagu mwingi. Giko gia ica ikuhi ni kia aici kuiya thini wa mucii umwe uria urari na macakaya, na kuria matuire irango cia ngari na makiiya ciringi 13,000 mathaa-ini ma rucini rwa muthenya wa mathiko. Kurara kuamka asubuhi tulipata ya kwamba gari ambalo ni gari ya dada yangu imekujiwa na kupigwa kioo, kama mnavyoona, ikapigwa kioo, ikachukuliwa vitu, official document zote zikachukuliwa, bagi yake ambayo ilikuwa na nguo ikatolewa. Giki tikio giko kia mbere kuhanika gicigo-ini giki, amwe aingi ao ni mayitwo indo cia mithemba itiganite, na wici uyu uhanikaga mathaa-ini ma utuku kana riria ene mucii matari kuo. Juzi tena wakati mwingine nikaibio ng'ombe, na hiyo ng'ombe yangu nikaripoti huko, ng'ombe ikapatikana huko chini imeshashijwa na watu wa hiki kijiji. No ona thutha wa gutwara mateta mao kwi ceceni ya borithi, mwingi ugite gutiri ikinya ritacukitio na ati ekwirwo matigitwo makiurura na guthi ona mbere na ciiko icio. Ukiweka kuku kwa nyumba wanakuja wanatoa, ukifunga kuku hapa nje, ukienda kushukua maji tu pelekee busi, unakuta busi imeenda. Mara ingine unakuta imechijiwa tu hapa karibu, akitoka hapa ukijificha hivi, akijificha hivi kidogo unakuta damu iko hapo, ilikuwa imechinjwa. Ningependa tu serikali ituchukulie tu hatua, tuko mahali pabaya sasa kwa wakati huu. Si kuzuri huku, si kuzuri. Riu aikari aya maroria borithi kugacirithia ugitiri mwena uyu niguo gukinyia muthia ciiko ta ici. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wairimu wa Kimani. Na tukimurika riboti ĩngĩ, ciikaro cia kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna harĩ kuoya mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023-2024 nĩ thiĩte na mbere ũmũthĩ, ikundi itiganĩte ikĩruta mahĩtia mamwe ma mendekithia maya
makimagiritania na kurituhiria a Kenya muturire. Imwe cia ikundi iria iraheana mawoni macio ni hamwe na ngwataniro ya ene nyumba cia mohoro, kanji ya huri biacara ya mahua, ngwataniro ya ene biacara nini gatagati-ini kangi. Reke tuthikiririe uria ciikaro ici iratwarithio na mbere. And under Kicker Act already have regulations that look at the unsuitability of content that are unsuitable not only to children but also to families. And if you look at under the Kicker regulations, the broadcasting regulations, we also under those regulations we actually have clauses that regulate how we put up advertisements that are for persons who are under the age of 18. And that is why under the programming code, we have what is called a watershed time, which means between 5 a.m. and 10 p.m., we are not allowed to put advertisements on alcohol, betting, lotteries, and prize competitions. And thirdly is also, I think it is the Betting and Licensing Board in consultation with the Ministry of Interior, also came up with advertising guidelines on radio and television gaming advertisement. And if you look at those guidelines, they actually prescribe the time that the advertisements should be placed, the size of the advertisements, the number of times those advertisements should be placed in a week, what time they should be placed. And therefore, if you look at whether in law or in practice, these two industries already have sufficient regulations, or they're sufficiently regulated in terms of what is intended to be achieved through an excise tax. So if you look at it, number one, they're being subjected with excise tax currently. There are already regulations in law that manages how we place advertisement. And our main concern, Honorable Chair and members, is that if this provision is allowed to go through, it will have serious and significant ramifications in terms of the socio-economic implications it will have not only on the industry, but also on the citizenry. Number one is that this will lead to sort of reduction in advertisements. Remember that at the beginning we said that the media industry is sustained through advertising revenues. This then might lead to loss of jobs. Honorable Chair and members, you are already aware that the media industry is going through a very huge transition. And this transition is currently, we have a lot of challenges in this country in terms of not only our revenues, but also sustainability. And therefore, if this proposal is allowed to go through, in all intents and purposes, it might lead to cost management, and those cost management might lead to loss of jobs. And not only loss of jobs, but imposing the 15% excise on these advertisements will also impact other industries that support the supply chain in terms of development of advertisements. And here we're looking at creative sort of sector, we're looking at advertising agencies, we're looking at logistics, and the sort of unintended consequences that it might have is something that we implore you, Honorable Chair and members, to be able to look at this provision again. Honorable Chair and members, last year, the same provision was... Na tugithie na mbere ciama cia aruti wira a thirikari honge-ini itiganite cia thirikari ni matabanĩtie mũrũrũngano wa thayo makimenereria riendekithia ria thirikari rĩgiĩ igoti ria waki wa nyũmba cia raithi rĩrĩa riendekithĩtio mũtaratara-inĩ wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 2024. Ciama ici ciugĩte Wanjikũ nĩ wabatie gwĩtwĩra matua ma kũregwo igoti rĩrĩ hatarĩ gũthing'ĩrĩrio nĩ thirikari. Aruti wĩra aya maugĩte kwa ihinda rĩrĩ marĩ na mũrigo mũnene ciande-inĩ ciao ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ moritũ ma ngarama ya mũtũrĩre na wagi wa mbeca, makiuga riendekithia rĩrĩ rĩa igoti rĩa nyũmba rĩngĩkinyanĩrio nĩ kũmoimania.
thirikari nĩ agire gũ come out yuge wega exactly ũrĩa arenda gwĩka tondũ kũringana na ũrĩa tuonete nĩ ta university ĩrenda o kũrenga mbeca na nĩ ta thirikari ĩrenda o kũngania mbeca matarĩ na mũbango ũrĩa magwĩka nacio. The offending proposals, taxes, levies, whatever they want to call it, even they call it tithes, we do not want that. And therefore, this petition belongs to the public servants of this country, and you will have a copy each. When this particular bill gets onto the floor of the House, look at the way your local MP is going to do it. Yes. Then make a decision. Hawa watu wanatulagai. Sisi kama hasla hapa chini ndio tunabeba mzigo wa housing levy na tunakataa. No to overtaxation. Na tugitigana na icio igoti inene nĩ rĩrũgamĩtie kwambĩrĩria wĩra wa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yamurirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri gũthuthuria ikuũ cia Shakahola harĩ cira ũrĩa ũrahandĩtwo igoti-inĩ nĩ ngwatanĩro ya Azimio ĩkĩregana na itua rĩa president makiuga ndarĩ na mahinya ma kwamũra kamĩtĩ ya gũtwarithia ũthuthuria ũyũ gĩgatiba, na mũcirithania wa igoti rĩrĩ Lawrence Mugambi nĩwe ũrutĩte itua rĩrĩ akiuga Azimio nĩonanĩtie atĩ rungu rwa gatiba ya bũrũri president ndahetwo hinya wa kwamũra kamĩtĩ teno, naho kamĩtĩ ya Senate na honge ingĩ nĩ iratwarithia na mbere ũthuthuria o ta ũyũ ĩkĩhũthĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ, na kamĩtĩ angĩkorwo nĩ kũruta wĩra ũyũ ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra mbeca ingĩ igũrũ wa ici. Na tugithie na mbere, aikari a Kiambu kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matetete nĩ wagi wa maĩ kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũramagia kana ũramaiga ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko, kuona matirĩ na maĩ matheru ma kũhũthĩra. Na kũringana na kambuni ya ũtambia wa maĩ mwena ũcio, thĩna ũyũ umanĩte na rũhonge rwa Kenya Power gwĩkururia kũmathondekera thitima ona thengia wao gũikia mateta, ũndũ ũrĩa ũratũma maremwo nĩ kũhũra maĩ kana kwamũkĩra motungata marĩa magĩrĩire ma maĩ. Rĩu nĩ makĩria ma ciumia igĩrĩ kuma rĩrĩa maĩ matigire gũkinyĩra mũingĩ wa Kiambu kaunti-inĩ ya Kiambu, ona thengia ya gũkorwo kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Kiambu Water Project gũkorwo na maĩ ma kũigana ndemu-inĩ. Ũndũ ũyũ maigĩte ũgwati-inĩ mũnene wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko, kuona gũtirĩ kũndũ marona maĩ matheru ma kũhũthĩra. Thirikari ĩingĩrĩre ĩrore nĩkĩ kĩratũma tũtinĩrio thitima Kiambu tũkarega kũheo maĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩheo. Maĩ matikĩrĩ alternative ĩngĩ atĩ no ũkĩhũthĩre kĩndũ kĩngĩ tiga maĩ, na maĩ nĩ uhai. We are in a rural urban center kũrĩa cioro ciĩ nyũmba, koguo nĩ mũramenya kwaga maĩ ni it is a risk hazard cost to the customers. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya ũtambia wa maĩ mwena ũyũ Stanley Derito, thĩna ũyũ wambĩrĩirio rĩrĩa kwagĩire na thĩna wa thitima, kũrĩa maĩ mahũragĩrwo no ĩndĩ thutha wayo gũthondekwo, aruti wĩra a Kenya Power mokire na makĩruta fuse cia thitima na magĩtiga gũcoka kũmathondekera. Sai ile tuko naye ni kutolewa fuse ambaye sasa stima ya high voltage imekatwa na fuse za kuprotect transformer na kila kitu kwa consumers imetolewa. Derito ugĩte matirataũkwo gĩtũmi gĩa kũrengerwo thitima ona thengia ya gũkorwo marĩhĩte, na ona thengia yao kũhũra riboti kũrĩ kambuni ya Kenya Power thĩna ũyũ ndũrĩ ũratangĩkĩrwo. Mokire magĩkua fuse cia transformer ĩno mũrona haha thutha ĩrĩa tũrĩte tũcavĩte for many years. Gũkĩrĩ ũguo marauga kĩhoto kĩa mũingĩ wa gũkũ nĩ kĩagararĩtwo makĩenda macokerio thitima, amu maĩ marĩa marahũra na solar matiraigana mũingĩ wa gũkũ. Twekagĩra pano ici nĩgetha power hĩndĩ ĩrĩa yakĩthiĩ ta mathaa merĩ kana matatũ maĩ matikarũgame, tondũ mena bata Kiambu, tondũ ona maĩ maya marenda double this water. Rĩu mangĩkĩmadinaĩ marĩa manini mekuo marĩa tũrenda kuongerera nĩ kũumica andũ acio mũno mũno mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.
Na riu muingi kaunti-ini ya Kirinyaga ni wamukirite irio cia uteithio kurumirira ng'aragu nene iria igumiire matura matiganite. Uteithio uyu uheanitwo ni thirikari niguo kuhotithia muingi gweterera ihinda ria magetha ma irio iria iri mugunda-ini. Murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Kirinyaga Jerry Maina niwe uheanite kana uraheanaga irio ici na ugite cikuheanwo icigo-ini ciothe cia ubunge kaunti-ini ya Kirinyaga. Hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrekereria ũteithio wa irio kũrĩ mũingĩ wa Kirinyaga mwena wa Barico gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia, mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno Jerry Maina nĩguo kũguna aikari arĩa mahatĩrĩirio nĩ marũrũ ma ng'aragu. Kũringana na Jerry, irio ici nĩ iria iheanĩtwo nĩ thirikari igũkorwo ikĩheanwo kũrĩ mũingĩ icigo-inĩ ciothe kaunti-inĩ ĩno na makĩria andũ arĩa akũrũ na arĩa marĩ na mawathe. Turakorwo tũgĩtargetia andũ arĩa akũrũ na andũ arĩa makorwo me underprivileged community. Tũratargetia andũ ta kĩndũ 5,000 na irio ici ũtũrenda uga nĩ cia thirikari na nĩ tũkoretwo na thĩna nĩ ũndũ wa kĩmera na thaa ici ona tũracokia ngatho nĩ ũndũ thaa ici nĩ kũraura na andũ nĩ mekũhota gũkorwo makĩona magetha. Jerry augĩte kwa ihinda rĩrĩ kumana na kwambatĩra gwa thogora wa irio, bamĩrĩ nyingĩ ikoretwo ikĩhatĩrĩrĩka na ũguo irio ici nĩ igũkorwo ikinyita itemi rĩnene harĩ aikari gwĩtiria marũrũ ma ng'aragu ĩno, gũkũ akĩũria thirikari kuongerera irio makĩria. Na nĩ tũĩ thaa ici nginya economy bei ya mũtu ĩ igũrũ, ũguo twamateithĩrĩria nao nĩ tũkũhota kũmacukuma nĩ ũndũ nĩ andũ manyitĩrĩire thirikari ĩno ya Kenya Kwanza. Nĩ ũboro wa maũkũ gwitũ Kirinyaga nĩ tũkoretwo na kĩangazi kĩnene biũ na rĩrĩa tũbetwe wakwa nĩ mboco kana mũcere kana kĩrĩa kĩonde maratwĩtĩria andũ to kũrĩa kũtheri marĩaga amwe nĩ maretigĩria na magakorwo tũkĩbanda indo icio no ũmũndĩ ona tukiuga ndĩ mũkenu ndoka ũkondia tondũ nĩ nyumĩte mwana wa gĩcũgũ na nĩguo hakikishe atĩ cikĩgawa ciendia ona cia gĩcũgũ no ciratigara. Mwena-inĩ wake MCA wa Baragwe David Mathenge nĩ orĩtie thirikari ya kaunti kũiga kĩheri kĩgĩna bajeti-inĩ nĩguo kũhe aikari mbegũ cia kũhanda. Na no mboe county government itũ na tondũ nĩ tũkoretwo na mbeca nyingĩ biũ makĩria ma milioni 470 iria ciĩtagwo wezesha programs iria gavana wa Kirinyaga agũragĩra andũ tũkũrwe iria agũragĩra andũ ngũkũ. Ringi moria gavana mbeca icio kaĩ ũtangĩgũrĩra andũ mbegũ na tondũ mbeca nĩ tũbetwo thirikari nene tũtigio na koni milioni ta 50 tũgũrĩre andũ ma Kirinyaga mbegũ tũthi tũkabande tondũ kwĩna kabura kanini. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na rĩu andũ arĩa marĩ na mawathe ngũrani kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morĩtio kwĩingĩrania na ikundi iria ikũmateithia gũkinyĩra ihoto ciao hamwe na kũgacĩrithia mĩikarĩre yao. Kũringana na memba a gĩkundi kĩa Regles Network kĩrĩa gĩkuruhanĩtie andũ arĩa marengetwo magũrũ kumana na mĩtino ĩtiganĩte, maugĩte aingĩ a andũ arĩa marĩ na wathe makoretwo magĩtangĩka nĩ ũndũ wa kwaga ũnyitĩrĩri na ũguo he bata meyũmbe ikundi nĩguo mateithĩke kana makorwo makĩamũkĩra ũteithio. Mĩtino ya barabara hamwe na mĩrimũ ngũrani ĩkoretwo ĩkĩgomera mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macangĩire ciĩga cia mwĩrĩ kwaga ũhoti wa kũruta wĩra njĩra ĩgwete na gũtiga amwe marĩ na mawathe ngũrani. Ndeto ĩrĩa arĩa mekorete gĩterenge-inĩ kĩu mwena wa Nyandarua kũmba gĩkundi kĩa Regres Network Walking magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Peter Mũnga ũrĩa wahonokire gĩkuũ thutha wa mũtino bara mĩaka 7 mĩhĩtũku. Amemba gĩkundi gĩkĩ ndũngĩhiũha kũmenya marahũthĩra magũrũ ma gũthondekwo magĩthiĩ gũkũ magĩkĩra wĩira atĩ mawĩra matiganĩte marĩa marutaga hau kabere matarengetwo magũrũ no maramatwarithia na mbere o ta mũtugo. Mũthiĩre wakwa thiaga wega biũ na kinyona ndihũthagĩra crutches na nĩ magũrũ merĩ artificial. Wakerĩ nĩ hotaga kinya gũtwarithia ngari na magũrũ maya. Ũguo mũtũrĩre wakwa nĩ ndĩũkenagĩra tondũ ndarĩkirie kũmenya gũtirĩ ũndũ ũgoka magũrũ maya mamere. Arĩ njĩra ya gwĩcarĩria ũboco wao wa oro mũthenya, amemba ya marĩ na mũbango wa mwanya kũrĩa makoretwo makĩrĩma thũkũma na thibinanji na gũcoka gũciũmithia muoroto warĩ ihũthĩke matukũ mangĩ, ĩndĩ magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari nene kũmahũra njeki na njĩra ya kũmahe mũhũri wa wagĩrĩru wa indo nĩguo KEBS nĩguo manjĩrĩrie kũingĩria thoko. Tũheo certificate ya KEBS
nigetha tuhotage gucapura tuhea gukinya tenda tugacapura wakonta macukuru. Kuringana na patron wa gikundi giki Ndagĩtarĩ Michael Munene augĩte nĩ makoretwo magĩcerera arwaru thibitarĩ-inĩ ngũrani ĩrĩ njĩra ya kũmahe mwĩhoko wa rũciũ rwao, kuona gũkoretwo na ũritũ wa mũndũ angĩgĩa wathe oro wothe wa mwĩrĩ. Wathe ũrĩa mũnene mũno nĩ wathe wa kwenda gũteithio. Kĩũndũ kĩu nĩkĩo tũgereria ithuĩ gĩkundi gĩkĩ kweheria thĩinĩ wa meciria ma andũ tondũ wĩna wathe no mwaka ũteithio. Ona kũrĩ ũguo arĩa marĩ na mawathe ngũrani nĩ morĩtio gwĩkuruhania harĩ ikundi ta ici ciĩna cioneki cia gũtwarithia na mbere thabarĩ ya mũtũrĩre na gwĩthema kaimana mũtugo wa kwara rũhĩ. Rĩu kĩndũ kĩa mbere wakorwo wĩna mũndũ wĩna wathe mumĩrie kũrĩ ithuĩ wakorwo nĩ kũrengwo magũrũ tũkamũtwara agekĩrwo kũgũrũ. Kuona mũrwaru wĩ thibitarĩ-inĩ ena depression tondũ nĩ ararigwo nĩ atĩa gũgũthiĩ na mbere tondũ nĩagĩa na thĩna wa kwaga magũrũ. Twite nĩ tũkũmwarĩria na one kũringana na example ya andũ aya matarĩ na magũrũ atĩ mũtũrĩre wake ndũkinyĩte mũico. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na rĩu mũingĩ taũni-inĩ ya Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ũnyitanĩire nĩguo gũteithĩrĩria mũtwarithia ũmwe wa matatũ gũcokanĩrĩria ciringi 300,000 cia kũrĩha faini igoti-inĩ nĩguo arekererio. Na Paul Mwaniki ohirwo mwaka-inĩ mũthiru thutha wake gũcũngĩrĩria mũtino wa barabara na kũrĩa mũndũ ũmwe ateire muoyo wake mũtino-inĩ ũcio hĩndĩ ya gũcangithia mbeca icio. Mĩhang'o yothe ya biacara nĩ ĩrarũgamire kwa ihinda rĩa mathaa merĩ thitĩnji-inĩ ya Naivasha. Mũingĩ na atongoria nĩ matetetie sako ya Kasese ĩrĩa nĩyo Mwaniki ararutagĩra wĩra mbere ya mũtino ũyũ kũhanĩka, makiuga atĩ sako ĩno ndiarũgamire na ũmwe wao. Alishikwa na bwenyenye at gunpoint na akapelekwa all the way to the mood na akanyang'anywa ni simu. Kama huyu jamaa bwenyenye huyu amekuwa the fourth arm of the government, tutaconfirm hiyo. Tulikusanyika tukawekwa kwa WhatsApp, tukasuggest ya kwamba lazima tukutane hapa. Huyu mwajiri wa huyu kijana amekuwa too much. Ukikosana na yeye kidogo lazima ahakikishe umewekwa ndani. Kuna vijana wengi sana wameshikwa. Mimi nimesikia hiyo maneno. Huyo boss alinipigia simu akaniambia huyu kijana yako nimeachana na yeye na sasa nimempeleka polisi pale Tigoni na nitamwacha huko. Na kesho anaweza pelekwa kotini. Nikamuuliza Baba Mungai, anaitwa wa Mungai. Baba Mungai, kwa nini umechukua hatua ya haraka hivyo? Si ungegoja tuongee na wewe? Akaniambia mimi nimefika mwisho na nimempeleka. Mimi ndio nilimwajiri. Baada ya kumwajiri alienda akafanya accident. Kufanya accident akaua mtu. Wakati alipomuua tukapeleka magari yetu inspection. Pia naye wakati huo alikuwa amefungua katika station kwa sababu ya kumuua ule mtu ambaye alimuua. Nirudi nikaenda station na nikamwekea cash bill, nikamtoa, nikamrudisha nyumbani. Kuna mkono ulitumika mahali pale sababu kijana alitakiwa peke yake. Kuna gari ilifanya accident haikushikwa. Sasa tunataka haki ya hiyo kijana tuifuate na tuione ule jaji ndio akata hiyo kesi alienda kwa sheria gani. Na hau niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro Gitau riboti ici na ingĩ nyingĩ gũciamũkĩra na njĩra ndikandikĩru mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Na ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma wa ngui wa Mwangi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege, thiĩ na mbere gũcagũra ceceni ya Kameme TV.